Kiengei and his family have been thrown into painful mourning oriri a Kenya marikite kumukungũĩra nĩ wĩra mwega akoretwo akĩruta kũgerera ministry na kanitha wake wa JCM kuria akoretwo agĩtuga a Kenya and needy persons na njĩra itiganĩte through various programs and projects and initiatives. Na in the most recent one ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkũngũĩrwo mũno nĩ a Kenya makĩonania gũkenio kwao mũno nĩ Muthee Kiengei nĩ ĩrĩa arakorirwo agĩtuga a Kenya matiganĩte na trolleys cia kwendagia smokies makahota gũkorwo makĩruta mawĩra mao na gũkorwo makĩyandĩka. And also in a recent one that he has also revealed nĩ ĩngĩ ya sewing machines kuria augĩrĩte atĩ nĩ matanyĩte gũkorwo magĩtuga a Kenya matiganĩte na macini cia gũtuma nguo, na ũndũ ũcio onaguo ũkenereirwo mũno nĩ a Kenya. But now Kiengei has been thrown into deep mourning. Ndeto arakorirwo akiumbũra hwayo wa ira kũgerera nenda yake ya ũkinyanĩria where he revealed atĩ they have yet again been thrown into deep mourning as a family, na gũtiga mafans na a Kenya arata ona nginya fellow Kikuyu celebrities na aini makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũririkana family yake mahoya-inĩ na makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Kiengei agĩcakaya gĩkuũ gĩa tata wao ũrĩkaine mũno ta Aunt Jerusha, she is no more, na Kiengei agĩkiuga ma nĩ mũndũ arendete mũno, nĩ mũndũ ena memories nyingĩ mũno ciake menake throughout his life. Ona nginya e mũnini Kiengei agĩkiumbũra na kũririkana ũrĩa tata wake akoragwo akĩmũrathĩra agĩkiuga atĩ Ngai nĩakamũrathima hĩndĩ ĩmwe. And true to those words, true to her blessing, Ngai nĩakorirwo akũrathima Muthee Kiengei na akĩmũcenjeria mũtũrĩre wake, na akĩririkana ciugo ici cia mwanya mũno tata wao akorirwo akĩmwĩra. But now she is no more, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũkorwo makĩmũhurũkia. Na Kiengei has deeply mourned her agĩkiuga tata wa mũndũ nĩ nyina. Aunt Jerusha, I remember how we used to sell maize and mitungo in Makutano Nakuru Eldoret highway, and your words were Ngai nĩagatũrathima Beni. Tomorrow as we lay you to rest, I am at peace. Kiengei agĩkiumbũra tata wao nĩ mũndũ marutithanĩtie nake kũraihu mũno, manakorwo makĩendia mbembe na mĩtungo, na agĩkorwo akĩmwĩra atĩ Ngai nĩakamũrathima mũthenya ũmwe ndagakue ngoro. And he is so proud and content kuona atĩ tata wao nĩakorwo wa witness as God blesses Muthee Kiengei, and now she is no more, na agĩkiuga he is at peace, na nĩetĩkĩrĩte gũkorwo akĩhurũkia tata wao mũthenya wa ũmũthĩ. And our deepest condolences to Kiengei and his entire family for this huge and painful loss. Ngai aromahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ ona mũthenya wa ũmũthĩ makĩmũhurũkia. May God walk with them, may God give them comfort and strength. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.